Rugendo rwa Gerard Gikonyo wonjeri-inĩ rwambĩrĩirie mĩaka 90 mĩhĩtũku kũrĩa ũnyitanĩri-inĩ na ahũri a biacara angĩ mathondekire kambuni ya Rwathia Distributors ĩrĩa ĩkoretwo ĩkũranĩire wonjoria-inĩ. Ndambĩrĩirie gũkũ Nairobi 28 na wĩra ũrĩa ndutĩte no wĩra wa biacara, na ngĩambĩrĩria tũbiacara tũnini gichoka kendo 47 ngĩingĩra biacara ici nene, na koguo nĩ hotete gũtwarithia kuma rĩu, kuma 47 na kuma rĩu ona rĩu ndĩ biacara-inĩ. Rĩu thirikari ya kaunti ya Nairobi yatwa itua kũmũtuga kũrĩa aheirwo cabi na irũa cia kũmũhotithia kwamũkagĩra ũtungata wa gĩtĩo ta mũhũri wa biacara wa mwanya kaunti-inĩ ya Nairobi. Hii kifunguo unaweza ingia Nairobi na utoke vile unataka. Zile sherehe zote za kaunti wewe utapata heshima ya kipekee, na magari zako utalipa parking fees. Imwe ya biacara ciake nĩ mũkawa wa Alpha kũrĩa igongona rĩu rĩgwĩkagĩrwo. Kidero nĩ agathĩrĩirie Gikonyo kumana na itemi rĩake harĩ ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi, na oho oria ahũri a biacara kaunti-inĩ ĩyo moe mũhano wake. And that's why as a city we decided to honor him for his dedicated service to this city, for his dedicated service to the people of Nairobi, and we would like to appeal that all Nairobians emulate the good example of Mzee. Andũ a nyũmba yake nĩ magathĩrĩirie ithe makiuga atĩ nĩ ekũranĩire ũramati-inĩ wa biacara icio iria ikoretwo ikĩmaguna na njĩra nene. Ngwĩciria ũhoro ũcio na wa gũkorwo harĩa umĩte na harĩa akinyĩtie makambuni-inĩ macio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩtũma aheo recognition, tondũ nĩ kĩonereria kĩega ona harĩ andũ anini atĩ bidii no gũkinyie handũ haraihu o harĩa iroto ciaku ũngĩenda cikinye. Koguo legacy ya baba ndĩkũrĩra thĩ, tondũ nĩ atũbundithirie ũhoro ũcio wa biacara na nĩguo tũraruta na nĩguo tũrarĩra ũmũthĩ ũyũ na ciana citũ. Oho Gikonyo ũrĩa ũrĩ na makĩria ma mĩaka 100 nĩ atarire ahũri a biacara a gwĩthegea igũrũ rĩgiĩ gwĩkĩra kĩo makĩria wĩra-inĩ wao. No ndĩmomĩrĩria atĩ biacara ĩkwenda mũndũ mũkirĩrĩria na mũndũ ũmwe ũtendete ngũĩ na kerĩ mũndũ ta gũthũkia indo ĩta kwananga. Kambuni ya Rwathia Distributors ĩkoretwo wonjori-inĩ wa biacara itiganĩte ta mĩkawa na wonjoria wa waki wa nyũmba iria ikoretwo ikĩramatwo rungu rwa ũikarĩri gĩtĩ wa Gikonyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken Kimani.